Thutha wa aikaria wadi ya Ruguru kwiyumiria guthura uria ukarirukia bendera ya kiama kia Jubilee hindi ya githurano gia giturwa kia MCA kia wadi iyo riu mari na muhotani. Erastus Karanja uria wari minister wa githomo thirikari-ini ya Nderitu Gachagua niwe muingi uramurire akarirukia bendera ya kiama kia Jubilee hindi ya githurano kiu. Muriuki Karanja Erastus the winner with 2,541 votes. Akiamukira uhotani uyu, Karanja ugite ni egutungatira muingi wa Ruguru ta uria akoretwo akianirira. Ndimukenu ni undu wa Ngai kuhe uhotani uyu na ndirenda kumwira ati ni gutungatira muingi wa Ruguru na kwirutira kunene. Na kuringana nake ndari aconorithia muingi ituro-ini o ciothe iria anakorwo nacio hau kabere na no eguthie na kuruta wira. Ituro iria ciothe ndanarugamirira ngore tungiruta wira wega na thutha wakwa kwaniriru ta muhotani wa kiama kia Jubilee ndina mwihoko no ngahotana hindi ya githurano ona kungikagĩa na muhuraniri ungi. Ahuraniri mugwanja nio mareyumiritie gucaria tigiti wa kiama kia Jubilee. Karanja akiuga ena mwihoko ni ukaiukia uhotani hindi ya githurano kiria kiraririo tariki 18 mweri wa kana. Ithurano ici iratabanirio ceceni-ini 14 cia guikia kura gukirikana muingi uria yumiririe na gicunji kia 48 hari 100. MCA wa itura riri Peter Weru akwire mieri minini tu thutha wake guthurwo kurumirira ndwari ya hinahi muthia-ini wa mwaka muhituku. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.